Kuri tariki 17 mweri wa 10 niguo President Uhuru Kenyatta ekirire kirore mogaruruku watho-ini wa magai uria ugite ati riria muthuri akua ari na mutumia kana gacungwa magite mwana nake nja wa kihiko, mwana ucio nowe urikoragwo agitikirio kugayo utonga wa ithe, no nyina gutire kindu aritungaga. Watho wa succession niguo ukoragwo kiuga uria andu mekugaya indo cia mundu wao mutigaire, na niyo itagwo succession, hari andu mamitaga guthita gikuo. Uguo ni kuga ati watho ucio ni ukoragwo tariirio mundu akurehikia kwehera he andu aria kiwatho metikiritio kugaya indo ciake. Umwe wake ni mutumia wake, ciana ciake, brother ciake akorwo ndarari na ciana na mutumia, na sister ciake, nyina, ithe na ciana iria aramaintainago na akorwo itirari ciake. Watho uyu ukite kuhumura makiri ma athuri aria mena ciana nja wa kihiko, amwe aingi ao maikaraga na maenda riria mecurania uria utonga wao kagayanwo utari ngucanio. Watho ucio turari naguo hau mbere uraugaga ati muthuri, especially turariria muthuri tondu hau ha muthuri no haracenjirio, kuratuikaga we ungikorwo no wari na mutumia mukidivorce agithie ukihikia mutumia ungi huruka, indo ciaku ciagio ni kugayo ni mutumia waku ure wi nake na nginya ucio wathire, wanyita. No riu watho uyu wa mundu witagwo Peter Kaluma na niwe mumbunge wa kuria Homa Bay urenda gu clarify kana guthathaura kaundu kau, weherie kuga ati mutumia akwa no wari nake mugithie mugitigana ucio ndagio ni kugaya kindu giaku twi hamwe. Koguo riu mutumia ura wagio ni kugaya kindu giaku ni uria wi nake uria recognized no watho na he kindu gitagwo Marriage Act. Marriage Act no watho wa ihiko. Wakiri Nyamu akiongerera ati watho uyu uroka na mawegoro ndumwe na mauru maguo, amuto uhoro wigie atumia na tucungwa twa wa kihiko urorete. Advantage ni atiriri, hena andu amwe marakungagia wara na ukona ni magaya indo nginya kundu mataragio ni kugaya. Ucio ni mweke atia, ucio ni murore. Nayo disadvantage rimwe ni gukora taru mutumia no ikioja ni gukorwo taru ngirwa Nairobi andu aingi mokaga guku me imwana nini magetha indo magetha muiritu hau uguo makambia guikara, no gutiri handu hakohe registered, gutiri uhiki makorwo mekite, no makuanaga ta muthuri na mutumi acio nao no mekwa atia. Koguo ni jukumu ya mundu wothe, we wi mutumia wa mundu kana we muthuri wa mundu, umusukume utigire kihiko kianyu nikiandikithio na nikuo gwitagwo ku register nigetha ukorwo wi safe, tondu gikuo gutiri mundu utagagikuo ithuothe. Nä ndeto tumurite mawoni ngurani amu ndereti ciägie ngucanio ici nä ikoretwo ikiyumiria bururi-inĩ rĩrĩa andũ makua na thiri cia bamĩrĩ itaroĩkaine ciaumbuka. Tũrĩmaga macani, tũkarĩma mũcere, tũgatua kahũa. Nĩ ũru mũno mũndũ ikarage taũni mũbiki narĩmaga, ona ũngĩmũria kabũa nĩ karangi ũrĩkũ ndoĩ, ona ũngĩmũria macani matuo gwatia ndoĩ. No ndagika iria muthuri ahuruka bandu bakumagania muthuri ucio na gitio mokaga makoraga family makambiria macira makambiria aibu kou, ugakoraga mundu rathukumite wega na mutumia wake ate muthuri ucio ndangithikwo. Inyue tuciku ni mwikarite na kou mwetererete athuri makome nigetha muke kanyumba karia twakite na mutumia kega kamugunda muratutara banda akaceria gakarikara ndi nako itikira iguka riu mucie mumenyerekane officially uke ugo waku no tarekire geko waku akwa ni mbete wikirwe kana ubiki wa traditional. Ni watho tanyitwo gukorwo ari kihonia kia haranio cia kimucie na macira maria maihwire magoti-ini, acirithania makigeria gwetha kihoto kia no wagiriirwo gukorwo akigayo tonga wa muthuri makiria riria amenyeka ati atakuite ni aragite mwananja wa kihiko. Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, itagwo Njenga Wambui.